Imagine hybrid relief in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Umuthi tukurora uhoro wigi thyroid andu ingi mamitaga ngumba na tukurora uhoro wigi ngumba uhoro wigi mirimo ya ngoro kuhutania kungithuka kwa ngumba mwiri ugutuika affected atia ingikorwo ni haria tuigua marigitari mauga ni hypo ni kuga atia hyper ni kuga atia ciothe ni tugucitauka muthenya umuthi no ihita ringi no urware ngumba na to muhake korwo ati ni kuimba undu ikuoneka yes no ikorwo indwaru na taringi ndironeka no ni ati ni mutaramu ni urona kairitu karia twina ko muthenya umuthi Dr. Emma Karari mwitaga Matakarua Junior ni njui ndimwitaga uguo niki tondu raini cia ndagitari wa Emma wa Kanyanga ni mukuonana wega wega riu koguo ri ni ngenaga hindi ria twinake tondu ndiramenya ati maundu ni megukorwo me sawa na ni angenagia ni tondu ni atwiraga ati ni ari na mwito ungi wa kurigita to mwiri uyu urwarire but na ku thiini ni kuri ngoro irwaraga na andu matimionaga so the spirit the mind all that kiria tutangiona but ni kirwaru so karibu sana daktari. Thank you muno wa boy. Ni ndakena ni gucoka ndiramisite na ndieriga. Really honored na nigenaga muno ni inyue mwitwiragira mututhikagiriria tucemanagia na kuguo kanjira wanda ni mututeithagia na tonie at least ni jiguite feedback wa boy ya madagitari aria mokaga program ino ni hutitie andu aingi thiini wa thi na tukumwira ni wega ni gwitikira gututhikagiriria gutwiroragira ona ni aingi manajira mathomagira haha na mathie meka uria twa advice mundu urari murwaru akahona ko ni gikeno guka haha kwanza twario horo wa thyroid ni kaundu kaingi gakoragwo kehithite ti andu aingi muno maragio horo wayo na tondu ni hutagia ngoro na nie wahutia ngoro ni wahutia ndi mukenu muno ati ni tukwari uhoro wa thyroid umuthi wa boy so wabere no twende kwamba ku understand yes thyroid iha mwiri-ini function cio ni iriku riri raruta wira mwega tukuhana atia na riri ambiriria kugwa ri itararuta wira uria kwagirire nikio gia turehe but ona riri raruta wira mwega let us get to understand the thyroid first. The thyroid gland kana twitagwo ngumba especially ria inene ikoragwo haha ngingo-ini no ngimeria mata ungirora he kanyamu kambataga ni kari karia twitaga the voice box kana Adam's apple haria gambo umaga na nionekaga muno thiini wa rume gukira atumia na ona nikio migambo yawe koragwo imirikiru so their voice boxes are bigger na ni no just below they were haha mugambo umagari niho ngai iyo ikoragwo na lobes twiri kaingi ya size ya kawaida ona ungimeria mata ndionekaga no riria yanjia kuneneha wameria mata ni ukuona the wa voice box ri he kanyamu karabatanie na mumero gagaikuruka na riu hau niho twanjia kuga riu thyroid yaku ni iraneneha thyroid irutaga hormones tucietaga tu o thyroid hormones na cie bata munene muno thiini wa mwiri ati ndungiikara wega utari na hormones cia thyroid ni iteithagia mwiri kuhuthira nginya hormones iria ingi kuhuthira enzymes iria itheaga irio na ina thyroid hormones guciga atia ci bata munene thiini wa muturire wa mundu na undu umwe wonanagio horo uyu gwitwana rimwe tuciaragwo thyroid ndiakurire wega twana tu tutigima tutigia kuraga wega
no makorwo mena hormone ya gũkũra twĩtaga growth hormone, nĩ marĩ ona ici ingĩ ciĩtagwo cortisol, adrenaline, na kĩ irutaga wĩra wa gũkũra, testosterone, estrogen. By the way, to ũhoro wa matumbĩ nĩ irutaga wĩra thĩinĩ wa gũkũra kwa mũndũ and maturing. Thyroid ĩngĩkorwo ciĩ thĩ, mwana atuĩkaga kadwarf, kana kanini, ona agimara, angĩaga mũndũ ũcio ũngĩaga kũmenyeka tene, tũmetaga na kĩmonimoni wa ũndagĩtarĩ cretins or cretinism, condition ya gũkorwo atĩ mwana aciarirwo thyroid gland yake ĩtarĩ ngũrũ wega, ĩngĩaga kũmenyeka tene, they develop condition twĩtaga cretinism, because gwĩ kĩndũ twĩtaga metabolic rate, metabolism. Metabolism tũngĩgeria gũtaũra na Gĩkũyũ-rĩ, nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũhũthagĩra irio iria tũrĩaga, nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũrespondagĩra hormone ngũrani ngũrani na instructions iria iraheana. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ aceke, he kĩndũ twĩtaga ũrĩa mwĩrĩ ũhũthagĩra irio-rĩ, the basal metabolic rate ĩkoragwo nĩ ĩhũthagĩra irio nyingĩ to sustain mũtũrĩre waku. So we have a high BMR, basal metabolic rate. Tondũ rĩrĩa ĩ igũrũ, the basal metabolic rate goes up. Na nĩ ũkuona mũndũ akĩanjia kũhĩnja, appetite nĩ yongererekire, tondũ mwĩrĩ ũretia irio to be able to sustain normal, tondũ BMR nĩ yambatire. Niĩ ndĩ almost copy wa my father. Kũnyiha kamwĩrĩ, ona agĩgetwo at 79, ahana 50. Ndarĩ mũkũrũ. No mamu wanyu arĩ gĩthemba kĩa Wambui ũyũ wĩ haha. Shows like a plus size. One of my sisters nĩ akũkuhĩrĩirie, no nĩ ageragia mũno gũhakikisha genetically tũmbĩtwo atĩ kũ-gain weight ti raithi. Kabata inyuĩ. Tondũ irio iria tũrĩaga, mwĩrĩ ũrĩa ũhũthagĩra irio icio, ũhũthagĩra irio nyingĩ to achieve the same thing. No kwĩrĩ andũ genes ciao, their basal metabolic rate is low. Koguo nĩguo makoragwo makĩaria ũma. Niĩ ndirĩaga mũno, no weight tu yũkaga yumanĩte thutha, tarĩ gũtũmwo. It's not your fault, Wambui. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wĩmenye rĩrĩa ona tũraria ũhoro wa nutrition, nyihia gĩkĩ, nyihia gĩkĩ, nyihia kĩrĩa kĩngĩ. Wera mũndũ wa number 1 ndakanarĩe starch, angarĩagia gaciko kamwe twĩrĩ, arĩ ndekũka atĩ nĩ rũhuho nĩguo. That's a good one. Arabu we ũĩ atĩ tũirio tũnini tũkuongagĩrĩra kiro, wĩtĩkĩre, nĩgetha rĩrĩa tũraherio ũhoro wa nutrition, more vegetables, na tũnyihanyihie kĩrĩa starch, it's not one jacket fits all. Na nĩendaga, especially mũndũ ũrageria kũ lose weight, amba wĩere we mwenyewe, nĩgetha ndũgatuĩke frustrated, tondũ nĩ ũrarigwo niĩ gũtinĩtie ngatinia, no ndireka atĩa, no weight ndirathiĩ. The other comment ngũmĩka haha, Wambui njĩtĩke, tondũ nĩkĩo nĩ njũĩ ngoro ĩrĩa ĩngĩ, kũrĩ andũ kwanza acio me tendency ya weight, rĩrĩa mena ruo, ngoro ĩrĩa ĩkenaga na ĩrĩa ĩturagwo, makaingĩra ka depression. Hormones cia mwĩrĩ ciĩcetaga, na haha ti thyroid, there are others cikoragwo gũkũ mũtwe ciĩtagwo dopamine na serotonin na indo ta icio. Ũgekora cravings nĩ indo kaingĩ starchy, sweet, to chocolate, to chips, ũkaigua ngoro nĩ ĩrenda
it's na nĩ ũndũ twĩtaga comfort eating. Okay. There's something about eating that can communicate comfort to a hurting soul. Oh. So nikiona kuri andu riria wona makiongerera weight. Yes. Ni stress menayo. No andu mareciria we maundu make ni kwage. Ni mega. Ni kwagira. Ni besha. Tondu ti andu othe stress itumaga appetite ithie. Yes. Iyo ni general. Thyroid gland now, those hormones, they have a role. So some of the settings are the basal, again the settings are the higher side, tani. But in all of us, riria ciambata, whether we wa gucekeha kana we wa gutunguha, ni ukulose weight. Tondu your BMR, basal metabolic rate, no mwaka yambate. Ugakora ninge appetite ni yambata. No uraria na irio ndurona kuri irathi. Ukaigua guthithina. No wikore ona ni uraharwo, ukagia anxiety. You become irritable. Okay. So uguo ni kuga ni turi mithemba iri ya kurwara kwa thyroid. Kwi hyper na kwi hypo. Hyper, okay. Ni ndamba kumwira generally uria tuhana. Yes. Riria twagia hyper. Ono mundu uria no charari akoragwo ati ndiariteinaga weight raithi. Yes. Ni ajagia ku lose weight. Na angi ni gukena makenaga. Magitaramenya ni kurwara mari arwaru. Ati weight ndi kuroro. Kurerora. Irora na riu no ahote kuria. Kuria andu amwe atungu to jeans mwiri ndwakagwo na mbao. Kuria andu mekoraga ni mariaga tu appetite is there. Yes. Na it's also frustrating tondu ni uraigwa we muhutu no werora watara ni ukuria nginya ona no urware depression ni kutuika frustrated I ndiraigwa ngienda no riu ndaria ngithie kwa ndagitari kirwe githimbo ni inegene ngithie kwa nutritionist ndirero riu we ni uramenya risk ya pressure anga ya sukari anga stroke na ndo ni cingihire. Please don't nikio juga please andu matigatwe irio takaut no ngugaga ona mundu tocio thyroid igituika it's overworking, the hormones are higher than normal ni cia kiretie kiwango. First sign loss of weight kutet kilo appetite kwambata gwikora kaingi ni urathie kioro maita maingi gukira kawaida. Yes. Gwikoraga kaingi nduri na thayo nita hena kaguoya ka muthemba anxiety. Okay. Irakurehere kurakara raithi tundu tunini ni tukuiritetire irritability. Yes. Atari gitumi ringi ugakora urathithina nginya moko ukona they are wet. Your hands are always wet and they take almost sometimes feel cold. They may feel warm. No ni makora wona thithino nyingi. Ukari what's going on. Riu ugu imagine andu aria seke mari magicekehaga na weight ona hyper niri mithemba. Kwi muthemba umwe twitaga Graves disease. Utumaga maitho ma mundu makoimira. Thina wa thyroid woneka muno thini wa tumia gukira arume ona korwo na arume no marwaraga. No imagine kairitu kanini maitho marumeta mbiriguri. Yes. Cieja. No ndocio ngia kumenyeka tene makoro akioneka ni meja fiu. There is nothing you can do to restore them back to normal. Maturaga uguo na thondekwo. Ni mwiri turajira ni ikiheje maitho makinyaga guku matu-ini. Kwehitha na thini. Thyroid, especially that one by Graves disease. Ona diu nikiete kai grave. That's hyper. Na hyper no ri. No gwira tengeria maundu kiria. Itengeragia nginya ngoro. Marathonia. So your heart rate igathie iguru. Andu aingi ona magiuka gutuona. Moigaga ni maigua ngoro ni iratengera. Palpitations. Iria ringi cikoraga guku ciukaga matu kana riria witoro ringi ona muthenya ti to nginya korwo ni ruo wina ruo no akorwo ni thyroid ikete atia iguru.
rimwe nĩ ĩtũmaga rhythm disorders cia ngoro imwe twĩtaga atrial fibrillation nĩ ĩhutagia muscles cia ngoro ikarehe kĩndũ twĩtaga thyrocardiac disease the muscles get weak Tui hamwe. So hyper nuona ina Graves disease. Kamaja kamaudu. Graves disease is one type. One cause of hyperthyroidism. Nikole getwetaga Hashimoto's. And very often it's the immune system, like Graves disease and Hashimoto's, they are immunological. The jeshi ikirua na mwili wayo. Igathura this particular gland. Nona igua SLE ne mwili urarua na joints. Riu ni mwili ukarua na ki? Na thyroid gland. That's what brings the Graves disease. Hashimoto's is usually a bit milder. Master controller ya hormones in wa mwili. Ikoragwo pituitary gland. Kanyamu kanini gukira thoroko. Gakoragwo right at the base of our brain. Behind the ears. Behind the eyes, somewhere there. Called the pituitary gland. Neo monitoraga the level of thyroid hormones in wa mwili. They are going down. It carries hormone twitaga thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormone. Na wona twashoka gicunje gia kiri Dr. Makarari hau niho tugukira nigetha tukuria tiriri no watwira function cia uhoro wigie ngumba na mafata mayo nona nginya twarara muthemba umwe wa hyperthyroidism na nginya mithemba iri ngikoragwo rungu rwa hyper hindi no ni wambiririe gute kiro no wambiririe gukorwo wina anxiety irritability kurakara na ihenya ona nginya increased appetite no hindi no raria muno uhinjire andu marigagwo niki egithi muno hitarenge autoimmune twike attack Hashimoto ewatura ni uriuka nigetha tumiariririe Graves disease ugakoraga hitarenge maitho ma mundu ni manenehire gukira githimi na tundu tatu nginya thithi no ndagitari egutwiraga na macio ni mamwe so twashoka no twende kuria Dr. Emona tutanathi hari hypo kana muthemba ucio ungi wa keri kana ona tutarikitie hyperthyroidism atwire atiriri ungithi thibitari wirwo atiriri thi uthimirwo githimi kia thyroid function digwa mugishita T4 T3 TSH niguo ni ithimire kukana ciagirire what are the actual ithimi ciagirire iri accurate cifate gukorwo ni cio cia githimi kia thyroid tugucokoro riu wena kiuria kingi kwenda tukuririe 22488 ndugashirerwo twikange nigetha tuthome tuteithike. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Kufai ni godoro egokinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite ngai ndiri undu eka onegeretwo iguru ni kagogo gikondoro giki ni kiriku giki kiretwo Pacific mattress kuma Modern Furniture Pacific oya maturaga ite kai kuri angi na kiratunirwo goko na pocket springs ni ire kona cio ndigo gikuonia ni ukoigwo pocket spring eti weyo oho thakova na miaka waigana
igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 4868 29. Na wagũra ngodoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa Agosti na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Twacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000. Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000 na no tũũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Diofo, okuga atia atĩ rĩu we mũthigari ũrĩa wĩnjute ũmũthĩ we rĩu nĩ athumbũra mũirĩtu mũnini. Mũnene rĩu ũyũ nĩ mũgũrũki okaga gũkũ akarehe gĩcanjama. No ũtandarĩirie wĩra ũrĩa niĩ ndĩrĩkũrutagĩra gũkũ. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina. Inspector, nĩkĩ andũ maihũrĩte gũkũ borithi? Ĩra mũirĩtu ũyũ athiĩ. Nitoshokereria turathoma uhoro igi Ngũmba hwaini wa muthenya wa muthi. Twina Dr. Emma Karari hakoragwo Essential Cardio Services kurego mwena wa Ngong Hill. No, not Ngong Hill, Upper Hill. Upper Hill. 5th Ngong Avenue. 5th Ngong Avenue. Yes. Riu gushira ni dramiska haiku gushira ni Ngong Hills. Shiroka meshirene, you know, but to nalejeta tutwarane. Yes, you love. Yes. Gutire ronyereta ku walk, by the way. I love it. So, turathoma uhoro wa thyroid na tuna Dr. Emma Karari na tugithoma uhoro wa thyroid ni arathia gitwiraga atiriri ingiuka kana ingi affect ngoro na njire hana atia. Ni ndaigua njira na ni manika undu nyonete ni ngumuga mkono hau ati atumia ingi nio matuikaga affected ni mirimu ya thyroid kuri athuri. Yes, na ni datarara ta kuingi uguo ni ingi ni atumia aria nyonete. So dagitari nituga ni tugukuria atiriri githimi kiria kiagirire kia thyroid the T4 and T3s ni kiriko? No, jetikirie jeke comment kaudu kamwe tu ka hypertolezie. Yes, as we move on. Yes. Nyodo horose wa anxiety. Irritability, kurakara raithi, ni mesie meingi. Itete. Ni undu woguo. Ona menopause surprisingly. Kwanza riu ri irokaniria hamwe. Irokaniria hamwe. Ni ugenagirio guo. Me I love on point people yani. Yeah, menyage riria wona mutumia waku. Yes. Ni aratuika ararakara urarigo hii sio kawaida. Uyu ti wore ajui. Ena marakara matere kana mami wanyu. Oi. Si your sister. Tata wanyu. And sometimes ne do you ate tikuga rumi matirwaraga ki thyroid. Riria wona mundu character ni cenjirie ri. Kamwira wabete kurakara. Tamugerie akinye thibitari. Athimu. No atwirire atiriri haha. Aboi no go twambia corona. I remember very well you were the last doctor twarekodire show nake tukuhaniriirie. Tondu icio gitwambirigiria kumukora kwanyu na cameras. And you told us, Aboi, I can tell you 100% and 2. Tukirikia COVID season ni mukuona ore mirimu ya stress ikuongerereka na mirimu ya ngoro. Kuhana ateri that is it. Ndakwire ne me cifito gweka atia. Tukuoha. Na Ngai atuteithie
tutigetikire undu uyu utunine hinya biũ tutuĩke andũ akwĩrigwo akwĩiguĩra tha amarakara tondũ rĩu rĩrĩa ndĩrarakara ngaigua ruo nginya ngaremwo nĩ gwĩciria ũrĩa ingĩka nũ ũrathĩnĩka githĩ ti niĩ ndiroya support niĩ nĩ ndĩarĩtie haha maru na nĩ ndĩrarie na Mwathani na Ngai witũ nĩ arĩ limit ya marakara. No mũthĩ mwĩroreri twakinya hyper peke yake. Hypothyroidism, we can tackle it another day. Can tackle it another day. One thing I know, ũhoro wa thyroid nĩ mũraihu. No, kwĩ mũrimũ wĩhithaga. Yes. Is hypo. Hypo. Yes. Koguo nĩ tũkarora twakinya hau. Nĩ wagĩrĩire nĩ ũtuĩrio mũno. Tondũ hyper nĩ ikuoneka nginya nĩ ũndũ wa maitho. Hyper nĩ ũraigua maitho, marakara, nini. Ngũmba nĩ kumĩra. Ti hĩndĩ ciothe ngũmba yumbagira. In fact matuko maya kuona ngũmba nene ni iranjia gucoka andu morira cumbi wa kawaida nie kiria njira mundu ukigura cumbi o uri ohana aborore kana wina iodine. Okay. Angikorwo nduri na iodine wachana nayo. Tondu ngũmba iria ciatũraga ithuĩ tũrĩ anini ciakoragwo everywhere. Cianinwo nĩkĩ? Iodine. Thirikari yatuire twĩkĩre iodine thĩinĩ wa cumbĩ tondũ andũ aingĩ makoragwo na a form of hypo to a level rĩu nĩ nenehire kĩgeria kũruta na ndirahota tondũ of shortage of iodine in our soil thĩinĩ wa tĩri wa bũrũri. Kwoguo na tũkĩendaga nĩ ndĩrenda tũrĩe healthy na nĩ njugaga cumbĩ tũtigekĩre mũingĩ no ũkĩgũra cumbĩ please gũra cumbĩ wĩna iodine. Wĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ, wendio thogora ũrĩkũ, wandĩkĩrwo benefit cigana, akorwo ndũrĩ na iodine please tigana naguo tondũ nĩ ũreĩkĩra risk ya kũrwara thĩna wa thyroid. Ndaigua hau reke twaranĩrie. That's okay. Test iria ciĩkagwo cia thyroid disease tuthimaga test mainly 3 hormones. The TSH iria yumaga not from here. Iria yumaga ha iria yuma command center. Tumite command center ya hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yetagwo pituitary gland. Iyo tondu niyo imonitaga muigana wa T4 T3. Now T4 ikoragwo is like the main one and part of it is converted to T3. Test iria ciĩkagwo rĩ no ciĩkwo ikuhe readings ithano. Ya mbere and the most sensitive nĩ ĩno tũreta TSH. Thyroid stimulating hormone. Rĩrĩa hormones ciĩ thĩ it goes up. So angĩkorwo mũndũ ena hypo TSH ni kwambata yambataga na rĩmwe no tũthime test tũkore wakora TSH igũrũ ona angĩkorwo T3 T4 are normal, that iyo nĩ kĩndũ twĩtaga subclinical hypo na nĩ endaga gũthondekwo. Hyper TSH is below detectable level. Ikoragwo thĩ. Nĩ ngwetire rĩrĩa kwĩna hyper rĩ ngũmba ĩkoragwo a rebellious child. Rĩu nĩ regete control kuma gwĩ command center. So either nĩ tondũ wa this autoimmune Graves ama Hashimoto's tends to follow some viral infections akagĩa na inflammation kaingĩ ũkagehĩtũkĩte. Graves tends to last a bit more. Ona ndĩũragia yetirwo Graves tondũ yanoraga andũ anyway ingĩaga gũthondekwo.
Riu this no imagine ya me kwena uria the boss we automated to man a certain high level command no afanga instructions dukaigua. That's what causes hyper. So the thyroid gland iratuma soldiers pa, and these are not quite soldiers. Ndikana irateithia mwiri gwika atia ku process, ku metabolize, kuhuthira irio. Riu iratuma mwiri urahuthira irio na ihenya ukira uria kwagirire, excess speed, because the total, there is what we call total T4 and free T4, total T3 and free T4. The total combines what is bound to a protein called albumin and the one that is not bound. That's what we call free. Albumin is one of the proteins ikoragwo mithemba iri. Albumin na globulin. Globulin main function ikoragwo guteithiriria ikuruta wira wa KDF, the body BDF, body defense forces. Ithondekaga indo twitaga antibodies iria irutaga wira hamwe na cells iria irwaga na mirimu. That's a globulin side. Then there is albumin. Albumin ni rutaga wira wa kuhakikisha ati thakame ikara within mikiha na ngithie thi andu manjagia nginya kuimba. Urona mundu ni araimba maguru, maundu ta macio. This same albumin ona dawa ona irio rimwe turiaga, hormones and other things can bind to albumin. What is bound is not actively in use. Inyitereirwo area ngithie thiri ikariricaga uria kuba. So the one kiria active is the free one. Koguo ria tutariu kaige niege order tests. Ordaga ithatu. I don't need to order the total. I just order the free ones. So the issue free nisho ina impact thini wa mwiri. So you should have TSH, free T4 and free T3. Yes. Tui hamwe? Haya. Riu tu siroranagia. If TSH is up, ne kuga the thyroid gland diraruta ishiwe to in a state of hypo. So ukora TSH iko juu, kama iko juu, FT3, FT4 should also be down. Iviaga opposite. Tondu TSH nitakuhurutira. Riu angikorwo kiria kirahurutira mwaki uriribikite kuririmbukari. Ni uria rutire thyroid hormones nyingi ri nire kukibaratara kuhurutirwo. So kuna kuanga chini na kaige ithomaga below 0.00001 below undetectable when the thyroid hormones are high in hyper. Arafu rire kwi hypo, it's the opposite. The thyroid hormones are low. Nita thyroid nita ngũmba yathire toro. Riu ehurutirĩtwo nita jiko ya mahiga ya makara. Maurire. Wana kiago na mwaki na ngũ itare nyaru wega kana njurire. Kahurutira. So TSH goes higher and higher and okwabata tondu irageria kuhurutira na mwiriku na ndira igua ndirakana. So wona TSH iguru, T3 and T4 are down. Na nijiraga andu
test ya thyroid function is very sensitive. Yendaga laboratory ina hadafu. Na andũ aitũ wa bũrũri wa Kenya, please, cheap is expensive. No horo wa gũtĩkagĩra andũ ma advantage. Mũkaiga laboratory, na nĩ mũramenya quality is not at par. Ĩno nĩ result nguona wa boy, ũkũnyua ndawa rĩngĩ mĩaka 2-3 based on that report. So angĩkorwo laboratory ĩrĩa yeka ndĩka quality assurance wega is not certified, ĩratũma ngũhe ndawa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua. Nĩ ũranyita? Na tondũ Agĩkũyũ kwanza mũthikĩrĩrie na mũthikĩrĩrie wega, Ngai arotwehereria kĩrumi gĩa kwenda mbeca gũkĩra mĩoyo itũ. Atĩ ona kaba ũthiĩ ũrenda kũrĩa kwĩna raithi. Njĩra ya cukari no ũthimwo anywhere, ũthiĩ gũrĩa kanyamũ ũthimagĩre gwaku mũciĩ. No test ya thyroid thiĩ laboratory ĩna quality. Na mũtikũbatara kwĩrwo mũno. Nĩguo. Indo ina quality, honest positioning ciao kũrĩa irĩ. No rĩu mwenda ciana kũrĩa mashinani na to estates na kũrĩa ũguo ningĩ town na kũu thĩiniĩ, please nĩ ũkwĩhĩngĩca na ndagĩtarĩ nĩ ekũremwo gũgũteithia. Tondũ itonete result yo wa boy ndingĩkwandĩkĩra ndawa. Good. Rĩu koguo no we can comfortably twacoka tũrore ũhoro wa hypo na maũndũ marĩa kũrehera mũndũ hypothyroidism. Na nĩgetha rĩu ũcoke tũkũmũrigita cieri hyper na hypo. Koguo nĩ tũracoka nĩ njohi ta rĩngĩ kwanyu ndwagĩte mũndũ na thĩna wa hypo kana hypothyroidism kana kagĩa na thĩna wa ngũmba ĩkĩonekanaga ndagĩtarĩ na ĩtekuonekana tondũ atwĩrire kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩhithaga ateta mũrimũ wake wa thyroid. Koguo tũracoka oro rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ, tiga gũthiĩ haraya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ. Kwaro atĩa mbona gĩthigithia? Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ero rĩrĩa itũrora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku gakwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Njĩtagwo Godfrey
wa bũrũri wa Gĩkoigo nyumĩte gũkũ Mũgũrũ itũũra-inĩ ya Gakĩra Mũrang'a County. Ndamenye nĩ marĩndadi kũgerera mũrata wakwa akĩnjĩra nĩ kwega mĩaka 6 mĩthiru. Benefits iria nyonete nĩ nyingĩ mũno na marĩndadi tondũ nĩ makoretwo makĩhe o mbeca o mũico wa mweri. Ngĩhuana ta ndandĩkwo rĩngĩ after kũritaya. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra marĩndadi no ndĩmwĩre ndakaigue na guoya oke kuo tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete umithio mwega mũno na o kĩrĩa ũngĩigithia kĩnene noguo maciaro maku nĩ yongerera kĩndũ kĩnene. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku gĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 3/8 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Jiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, director-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Ũitangi na ungumania kũgũmĩra mũtambo wa e-Citizen na tu wa bũrũri. Riboti ya EACC kuonania ungumania nĩ ũrenjera mĩri honge-inĩ cia thirikari. The idea of the funding model, the student-centered funding model, is to ensure that we leave no student behind or no student misses university because of the background where they come from. Minister wa Gĩthomo gũkararia HELB akiuga ĩna mbeca cia kũigana. Na arĩmi Mwea gũtetia wongerereku wa ndinoho mũcere-inĩ rĩrĩ ndawa ya thirikari ĩtarateithia. No mwendwa, iroto ciaku nginya mathomo maku mwendwa thĩna ũyũ ndũgũthira na mũthenya ũmwe. Nikĩo ndĩrakwĩra ũcoke baria. Niĩ ndirabatara wakiri. Twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Dr. Emma Karari nĩwe twĩ nake, nĩ ngwĩraga maita maingĩ akoragwo arĩ cardiologist, ũguo nĩ kuga nĩ specialist wa kũrigita mĩrimũ ya ngoro, no ningĩ Ngai akamwongerera iheo ingĩ toguo ũraigua atĩ nĩ arahota gũtũthomithia maũndũ na nĩ athiaga rĩmwe ũguo tũkĩambia mwaka karurumũra aka jumpstart meciria maitũ nĩgetha tũhote gũfocus na mwaka ũgĩũka. Rĩu koguo rĩ, ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ thyroid kana thyroid ngũmba. Atũtarĩria kwĩ mĩthemba ĩrĩ hyper na thaa ici tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ hypo na nĩ atũtarĩria ithimi wega. Ndagĩtarĩ watwĩra if TSH is up then twĩkĩ? Is up twĩ hypo and ũkĩrora gĩthimi kĩrĩa wathimwo TSH igũrũ T3 T4 no mũhaka ikorwo ciĩ thĩ. Angĩkorwo ĩyo tiyo mbica riboti ĩyo ina thina. So rĩu no tũrore ũhoro wĩgiĩ hypothyroidism. Ũcio nĩ mũthemba wa kerĩ. Nĩ mũthemba wa kerĩ. Rĩu hypo rĩ, ĩrĩa ĩngĩ tugire hyper rĩ, the thyroid is rebellious. Yes. In hypo, it's rebellious ni kuruta iraruta. Ni kama inafanya demonstration. Hyper. No hyper, it's also another form of rebellion. Nĩkomire. No nĩ rebellion iria kwĩhumbĩra. Nĩkomire. Na kũgoma rĩu kũgoma. Yaumĩra barata Gen Z. Hyper nĩyo yumĩrire barata Gen Z. Hyper bara nĩ turamona. No hypo. Tunawaona hapa nje wanasema we are for peace and we are out here. Yeah, I do soul health. Yeah. Ata sessions gwakwa wa vision andũ aingĩ mũno mokaga nĩ ũndũ wa ngoro ĩrĩa ĩngĩ tondũ ũraigua mũndũ ena ciana in the 40s late 30s angĩona mena 50 na nĩ maregeire nyumi cia nyina 50 ĩni na kũu gũtirĩ thayũ. Hey, excuse me, my space please. Tafuta space yako
wetha gwaku thiĩ ũikare kũu niĩ ndigoka gũgũthumbũra no rĩrĩa ndĩ gwakwa please tafadhali ta mũciari rĩu ndĩraria on behalf ya aciari tondũ ona niĩ ndĩ mũciari wa Gen Zs na arĩa maciarĩte ona ciana ngũrakũrũ na nĩ njemanĩtie nao mũndũ ena mĩaka 80 na rarĩra nĩ mwana wa mĩaka 60 kĩndũ nĩ ũrĩa mũgire 60 yes rĩu ũngĩcoka ũcemanie na mũthuri agaĩirwo mũgũnda nĩ ithe ndarĩmaga agathiĩ ona akorwo rĩngĩ nĩ areka tũũndũ twake akanyua njohi agoka kũrumanagĩra hau ha nyina ndangĩona toro ũkire kũneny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 e ngandukĩtie guka ngandukĩtie ũrĩa ndaciarirwo tondũ arĩ mũnyui wa njohi mũtukanĩrie na kũu no ndũkaime mũcũguo na nyũkwa toro. That's what Dr. Frank Nzenga said. Ndaririkana ũrĩa augire atĩ aciari tha icio na matiramakio nĩ indo iria methete maramakio nũ tũgũtigĩra tiga ũguo angĩ marakĩbanga kũraga aciari nĩ augire I remember he said it is happening it's happening angĩ marakũria drugs thĩinĩ wa nyũmba ya mũciĩ na ũkĩingĩra bedroom nĩ mbara tiga ũguo nĩ gwakwa you must knock. Excuse me? The Gen Z mindset, mentality, the Gen Z a sense of psychology. entitlement. Like then ndukarakare nĩ tũrĩũka twĩke rĩrĩ psycho yao tũke harĩ hypo ugire hypo is the opposite of hyper koguo mũndũ ũyũ nĩ agomeirwo na ĩno nĩ komire toro wa 444 what are the signs nĩgetha tũcirigite rĩu cierĩ tondũ kũrigita nĩguo tũtigĩtie kũnoga fatigue na andũ aingĩ meĩraga I've been working too hard reke nyihanyihie wĩra ũgakorwo no nyihirie wĩra nĩ kũrwara ũrĩ o mũnogu low mood no ana arĩa angĩ nĩ anxiety rĩu aya maingĩraga to the depression side of things ndarĩ na mũndũ wa kũũka wĩra yani ona mood wa gwĩka anything ona gwĩthamba ona kũruga nĩ mũrigo ningĩ gwĩthamba nĩ gwakĩra he aya nĩ nyonete arwaru me wheelchair na ti nerves it's hypothyroidism yes akinyire handũ ona kũrũgama ndangĩhota angĩ makongerera ka weight gain yes rĩu no ũkorwo mũndũ rĩngĩ ũrakoragwo active mũno yes atungatungu harĩ andũ maroiga rĩu maũndũ nĩ kwagĩra no makarigwo rĩu nake amenye ũtungu ũramũrehere ũgũta angĩ by the way nĩ matũraga makĩragwo nĩ ũgũta arĩa angĩ they have walked with many tondũ nayo no ihutagia ngoro na ĩkarehe heart muscle thyrocardiac disease whether ĩ hyper kana ĩ hypo mũrimũ wa ngoro no ũkume nĩ rita rĩa kerĩ ũragwĩta thyrocardiac thyro from the thyroid now we remove the id thyrocardiac disease nĩ mũrimũ tũngĩarĩrĩria wĩika one day nĩ mũrimũ rĩu good so we rĩrĩa thyroid ĩna thĩna yes ngoro nayo ĩkarwara the physical heart no nĩ ũraigua ĩrahutia ĩno ĩhũraga ĩkarwara physically no na ĩkahutia ĩrĩa ĩngĩ nĩkĩo ĩmwe ĩrahana ta mũndũ aratuĩka psycho nĩ ũrĩa ararakara raithi ũrĩa aranegena gũtarĩ na gĩtũmi some even get confusion ũyũ wa hypo nĩ ararakara wa hypo rĩ ndararakara kaingĩ akiraga ũguo Dr. Emma you're funny rĩu kĩrĩa kĩmũrakaragia nĩ kũblamwo nĩ kwĩragwo wĩ mũgũta nawe nĩ aramenya ti kũgũtara nĩ aramenya nĩ kwĩremwo na ndaramenya nĩ kĩ he topics igĩrĩ ũgwetire na nĩkĩo itarakũria
ndugecirie haria ukommentire kicunje kia mbere uhoro wigie so many marriages are rocking it because okay iko nyingi ni cirateka ni undu wa hyper tondu mutumia ni acenjire na ndaraerewa riu oimani muthuri umenyerete mutumia wake ri ni kuri aria matuire na ungatha ni worugaga ni we wikaga ate ona angiko ti worugaga mutumia ni wororaga muciike so can we one day do menopause and thyroidism? Of course. And then another day we do thyrocardiac disease. Yes. Good. Riu ri mundu umenyerete mutumia ni active ona ciana iria nyingi ri cietagira nyino ige kana ni tukuria niki turaria mami itu mutingirugirwo agikoria niki ngukuite dada iwe mundu igaga atirire mami murugindire oye nyina matiriaga ndamenyaga ni irio ciakoragwo cie nini koguo egwitua atari muhutu agacabira muthuri na ciana na atumia ni aingi mageragira kuu riu tondu umenyerete mutumia wi hands on ona akorwo kwina mwiritu wa wira mutumia ndungirekereria mucii watigira ati ni mwiritu urika maundu mothe ni woritu ni tumatigagira mamake decisions ciothe ithu nitugubatara kirauni haha iguru but ungiaga gukorwo wi in charge ya mucii waku ona angiko ni underegetete ri mucii ucio ni ukurugama riu muthuri akamba kurigwo atiriri she's become careless ona ndararora nguo ri ihurirwo bathi ndararora uri ithambirio ndararora irio maratindire toro no wathondekire kachi ati no muhaka mutumia korwo ni ithui can I frame it the slave of the house tiga kuingira hau torore atiriri ni ngui doctor tiga kuingira hau doctor ema tuthiriri but that narrative ni tufatie gucenjia. We need to talk about it. We need to, especially tukiruga mwaka wa 2025 ni tukwenda tumiariririe tondu tariu ri umuthi ugire atiriri murimu wa thyroid whatever hypo mostly in women oro riu ndagitari ungerokire haha turaragia horo wa joints women mirimu ya joints rheumatoid nini autoimmune diseases women haya ira ndirathikagiriria Dr. Juma irritable bowel syndrome yes women yani muthuri ni orwarire uhoro wa testes no mutumia ni connected so I'm like rewe who needs to tell this woman pole mirimu ni weyo we are the highest percentage everything highest percentage atuye tumenye kwira pole tweterera twirwo wa boy ni tuguikaranga Dr. Karari turigitire riri hyper na hypo ukumuhe dawa atia riu hyper ri ni kuri dawa iria irehage order to this rebellious gland inatoa kwi dawa mithemba ino no iria commonest na niyo ya raithi itagwo ona no ndimigwete ritwa ino ti brand ya kambuni it's called Carbimazole niyo tuhuthagira iganjia ku control kunyihia the thyroid hormones iria irarutwo dose ya jagio kuringana one test severity ya murimu kuringana na test ule ihana no tutiajagia haria iguru ringi twajagia gatagati-ini angi kuringa angiko ti severe tukajia thi tukathie tu adjust na at least o mweri test iyo no mwaka iko nigetha tumenye dose iria ireka atia in case mundu tumia ena ihu dawa yo ti safe ni kuri dawa ya mundu wina hyper na ihu that is safe ati ni kuhuthira na mwana wake ni egukura wega that's hyper hyper amwe ya seto ni setora negathie kuri andu aingi no kuri andu amwe ni mafataraga irutwo Ngũmba completely kana partly ikiruto yagio ni ruto partial tondu ya ruto yothe then no heagiro tablets ya thyroxine iria turahe riu mundu wina hypo nigetha yukire nigetha ciambate mwiri uhote kuhuthira irio no huthire hote gwika atia kugia na hinya wa gwika tundu turia wagirwo ni uyo wa hypo Dr. Karari utana kuje moko tuinuke wa hypo
ithire thĩ nĩ gomire ndĩraruta wĩra. Rĩu the only way iyo unfortunately ndĩrĩ kĩndũ gĩa kũmĩũkĩria. Aya. Rĩu tũkũheaga thyroid hormone replacement therapy. Tũgakũheaga tablets cia thyroid hormone ũkanyua mũthenya na tũgathima gagĩthimi gĩaku nĩgetha tuone dosi ĩrĩa njega kũrĩ we. And that one is for life for most people. Na andũ amwe mekwo operation ona gatigwo kanini ũrĩa nũtĩte 10 to 15 years later kau kanini gakoragwo tagathirire hinya nĩ magĩthiaga magatigĩa na hypo makabatara kũnyuaga thyroxine tablets cia those hormones. Ngorie Dr. Karari nikio mũndũ ũrona ndĩrakũ interject mũno. Tarĩu hau ha menopause nĩtũgatũreria mũthenya mwanya na thyrocardiac mũthenya mwanya. Na angĩkorwo nĩ hutĩtie ngoro no mwaka ĩthondekwo thyroid ĩgĩthondeka. Good. Nĩho ngwendaga kũhutia ha ngoro na harĩrĩ so koguo rĩ mwĩroreri ngũgeragia gũkũhutĩria kana ngũthereria harĩrĩ harĩa ngwendaga gũkũrĩria na andũ aingĩ mũno mena mathĩna ma ngoro no maumanĩte na thyroid na nĩ athĩ ndĩgu mena mathĩna ma ngoro yani vice versa ma thyroid na thĩna nĩ ngoro na thĩna nĩ thyroid koguo hihi tarĩngĩ no ũthiĩ hĩndĩ ĩngĩ wathi appointment ũrĩa ndagĩtarĩ wakwa tĩrĩke tũthime thyroid. Ndagĩtarĩ ko tangĩthima ngoro nayo tũrore ũrĩa ĩhana tondũ rĩmwe githĩ tũtiragwo twĩna right ya direct ndagĩtarĩ on our treatment plan. So my last question, Dr. Emma, before we go home, autoimmune mũndũ ena mĩrimũ ya autoimmune ũrĩa tũirie thigari cia mwĩrĩ wa mũndũ handũ hacirwe cigathiĩ cigakora ngumba. Handũ hacirwe na thũ ciaku cia nja igũtuaga thũ. Yes, ũyũ wĩna hypo rĩ ĩno ĩgomire rĩ mũndũ wa autoimmune no a confuse mũndũ wake ndagĩtarĩ wake angĩaga kũmũrora wega rĩ no a confuse ecirie nĩ hypothyroidism ilhali it is autoimmune. Most hypos we never get to know why it closed shop. Akorwo he kĩndũ kĩndigithagia nĩ kĩu mũgacaria mũrimũ mumetaga idiopathic na mũtiramenya kĩrehi. And you know what idiopathic means? No. Reke ndikerume mbere ya andũ. The patient is pathetic, the doctor is an idiot. Idiopathic. Oh my dear. Oh, Dr. Karari the fearless. Reure, we are wafatarete odie into politics. No, you would have made a very good senator. Is not in politics. But you can be a very good activist. Human rights. Ona just kunyita mundu guoko gakoro you are standing ukamenya we wĩtĩirwo kĩ ingĩra raini. That's your calling. That's my calling. Deal with the heart, and both the hearts, even the spirit. Na mwĩrĩ wothe. Yakonaga nĩ ndigagwo nĩ ĩrĩkũ tondũ ciarĩte raini ũũ. Ngai no kũhe aheire iheo nyingaingĩ na nĩ ngereire gũcihũthĩra ũrĩa ekũhotithia. That is good. Dr. Karari, twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Niĩ ngoragwo Kenya benjarie ndĩ mwarimũ University of Nairobi na nĩ ngenaga nĩ kĩheo gĩa gũthomithia mandagĩtarĩ na nĩ ngeragia mũno mandagĩtarĩ arĩa athomithĩtie kũmaririkania thondeka mũndũ to mũrimũ. Tondũ ũngĩaga gũthondeka mũndũ no mũrimũ mũtheri hau nĩ tũhĩtagĩria andũ matigagwo na mathĩna. Arafu nĩ hetwo privilege ya gũkorwo na part-time private practice, essential cardio services. Tukoragwo 5th Gong Avenue, building yetagwo 5th Avenue Office Suites, floor ya 8, room number 4. Thank you muno. Thank you so much. Mũgĩkũyũ nĩ ugaga kaũndũ nyendete gũcokera atĩ ũtatiga ndakora. Ithuĩ nĩ tũtigagĩra hau nĩ tondũ nĩ wona gĩthomo kĩmwe gĩtwarithagĩria kĩngĩ to tarĩu nĩ tũgathoma ũhoro wĩgiĩ thyrocardiac diseases oro ũndũ ũmwe na menopause na ũhoro wĩgiĩ thyroidism. Koguo macio mothe rĩ nĩ tũrĩgĩa na Ngai nĩ arĩtũhe mũthenya wamo. Nĩ ngwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Wona mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe ũriganĩtie arwarire tiga gũtheka nĩ amu mũrimũ ndũhũraga hũndi na ndũthomaga mabuku ndũĩ kana rũciũ gwaku nĩguo ũkaroka ona kana hita rĩngĩ hau ũthekire ũkore kĩrema nĩ gĩacoka gwaku. He handũ ndĩrathomire Bible-inĩ harangenia mũno atĩ rĩrĩa Ngai akwenda atũma mĩrimũ ĩrĩa wĩnayo aikĩrie thũ ciaku. Rĩu koguo nĩ wega ũkaga gũtuĩka thũ ya mũndũ mũrwaru. Mũndũ ũcio ndakahone wĩikĩrio mũrimũ ũrĩkũ. Wĩikĩrio mũrimũ. Bye bye. God bless you.